Hatirio dotangaja ngakunyita ogeni guku kwa Moses Kanyira TV na ngakunyita ogeni muheru mwaka wa 2020 ni mwali mweru ni mwali wa kenda tondu muthe ni mwali 1 Septemba mwaka wa 20 na hatirio dotangaja riu ni kungetia maria mamotetwo rangi gatheti-ini na hatire kuria mari guturaigire mwe kwemwe kungetie maria mamotetwo rangi gatheti-ini ndirenda tuko tukingetie maria mamotetwo rangi moja kwa moja tukorwo tukimenya maundu uria makihana tumenye maundu uria mahana na turaigira emwe kwemwe kinya gatheti-ini ya Daily Nation. Gatheti ya Daily Nation yandiki gatheti ino moete kiramu kia rangi mutungu na marikie kuya kiramu kia uria ugucogereria utiramenyekana uria mucemanio ucio ndiramenyekana uria ni waki no kuragituika ati mucemanio ucio kuringana na arathi na andu aria ona gatheti ino yandikite waya gukorwo ri wa gukorwo ukibanga mundu ugwitwo Okotho bado uri angikorwo agikio njeririkana Okotho bado na thita nambe na kugomerwo ni thitango ya kuraga mundu gwetwo mwiritu gwetwo Sharon Otieno uria gwatuikaga mari na ndugu yake ya kiwendo na kuragituika riu gwetereirwo kuonekana mucemanio ucio uria uguthie kaunti-ini iyo na kaunti ya Semburu iri na MCA 57 40 ni aguthurwo 17 ni aguthukio ni kuonania riu MCA 38 no mangiendekana angikorwo ni gukorwo na mubango wa guikia mundu ugwitwo Okotho bado ja uguo niguo gugukihana na gugweterwo kuonana atia nake riu mubunge wa kuria mwena wa Maridi Aisha Jumwa ni woyo riu agikiuga ati kwina mubango wa kumunina gioteti Jumwa aragikiuga we nioye kuri na mubango ora abangitwo wa kumunina gioteti akiuga urekwo guo ni aria matamwendagira wega na ni thutha wake gukorwo riu ni acenjirie riu kambe yake ya gioteti kuria akoretwo akionekana muno ari hakuhi na munini wa mutongoria wa bururi mundu gwitwo Ndagitari William Ruto augite we na kwenyenyeka na akauga no agutorania na thitango na ni ugite ari na uma ona hari maundu mangiabangirwo ma kurumirira no akauga guthia na atia ndagukorwo agicenjia murugamo wake wa gioteti Deto tuthiete owega na utwe kinya feji ya kanana flattering the calf all masking the numbers gatheti na riu niragithie na mbere kuga ati kwa ihinda aria ciumia ithatu hituku riu bururi ni uronekana ata aria marahutio ni king'oki kia COVID-19 tariu na mbere cokete na thi na kuragituika kugwaka na gucoka na mbathi kwa andu aria marahutio ni COVID-19 gucokete thi na gicunji kia 50 hari igana undu uria uronekania riu andu aria mararwara murimu uyu kana marahutio niguo tiingi ona kurera uguo ithimi mihango ya guthima ni cokete na thi uria irari icokete na thi irari 12% no riu ni cokete na thi kinye 7% undu urahota kuonekana riu namba ya ithimi ni nini muno gukira uria kurari na kuragituika uyu wahota gukorwo ni undu wa maundu maria mangicungirie na beno gucoka na thi tondu riu andu matirathimwo uria marathimagwo 12% riu namba kana mihango ya guthima igwite gacoka kinye 7%. Muthenya wa ira bururi ni urakorirwo kiandikithia andu igana rimwe ria 48 aria mahutitio ni king'uki giki gia COVID-19 kuria kuratuika murimu uyu gwete kuma uria urambatirite kana kuma gikiro kiria urambatirite kiumia kirikitie guthire kana ciumia nini hituku riria kesi kana aria mahutitio ni murimu uyu mongererekete kinya 700 riu kuragituika uici wa kahua the shadow coffee gangs in Mount Kenya kuragituika uici wa kahua gitaro-ini kia Mount Kenya no urathie na mbere na ugikoragwo ukiongerereka na ugakorwo ukirania ciuria uria gengi ya imaramari ihotaga gutorania na kubanga uici uyu na gethara na kahua gatheti ino gathie na mbere na kuga gitaro-ini kia Mount Kenya
guku ni kuo maundu mehite makiria. Ngatheti ino ni raheana iracokia maitha iratucokia na thutha iracokia maitha na thutha igagikiuga iraheana muhano wa factory ya Dia-ini kuria kaunti-ini ya Nyeri guku ni Mukurwe-ini kuria riu Washimani kana murangiri wa ukuru wa miaka 67 riu akorirwo akomete nayo gengi ya Jakaracia maitha matune meitu 20 ikirogira rugiri na ikirogira iguru rwa kihingo na igithie ikimuoha moko hamwe na arangiri angiana na hindi iyo macokire magithara na ngunia 50 cia kahua. Ndeto makiri rangikiuga ati mikore ino kana meitu ino ndiari na ihenya tondu yarikia riu kubanga kahua kau thiini wa ngari yacokire igithie kiaga kia nguku oku factory-ini kuria makorirwo magithenja nguku ciganona magiciruga kaburai na magicoka magicamukia mucara makigangara mucere magikigangara magicoka magithie imwe kwa imwe mataramaka na kahua kau riu maumire kuu maria honu gukonekana ni ta guthenja nguku guku gwakorirwo gicungiria hotani wao akuhota ukihota kuiya kahua gaka. Na riu mihango ya gukorwo gutire kindu getagwo OB ibuku riria rionekaga kuria police station ibuku ikuru ria OB riu ibuku riu wahaya gukorwo ndukuria na muno thiini wa station cia borithi tondu riu mubango wa kidigital wa gukorwo na OB ya kidigital kana iria ndekagwo kambiuta-ini riu ni wambiririe station-ini ngurani cia borithi kuragituika mubango uyu ni ugukorwo ugithie guothe bururi-ini kuria ibuku rikoragwo hiyo ririanaga o riria hihi kungikorwo riu mutambo uyu wa kwandikithia OB ni wakorwo gikwama kawage na gathina. Na riu turathie haria ngatheti ino yaragia uhoro wa mbica na turathie haria ngatheti yaragia uhoro wa mbica turakora mbica ya muthenya ta wa umuthi mweri no kwari mweri mweri wa kenda ni hindi mwaka wa 1964 haha turona mundu ogwetwo Mrs. Pamela Mboya uyu ari mutumia wa minister wa maundu megie watho niwe mundu ogwetwo Tom Mboya araria na atumia andikie mohoro hindi iria kwari na Australian National Press Club riria kwari na muthenya wa uhoro wa wandiki wa mohoro kana press club kuria bururi-ini wa Australia riria acerete bururi-ini ucio kwari September 1 muthe September mweri wa kenda 2020 no kwari September 1 mweri wa kenda mwaka wa 1964. Riu tugithie na mbere githagathago wari mwari kiungungwa na kienjimuti kiria gikoretwo gikihutia kaunti ya Nairobi kiahota gukorwo gicokereria oro ringi thutha wa miena yari gukorwo iguithaniire ica ikuhi na rita riri ngahihe ino ironekana riu no wagirire gukorwo akiriha micara aruti wira a kaunti ya Nairobi. Ngatheti ino iragikiuga ni gatagati ga City Hall kana thirikari ya kaunti ya Nairobi no wagirire kuriha micara nio kana hihi ni ruhonge rwa Nairobi Metropolitan ruria rwiriga gukorwo rukirugurio. Ngatheti ino iragikiuga riu ni kumete ikundi ici cieri irakorwo ikiurania kana ni kurakorwo gukirigwo no ugukorwo akimariha aruti wira 6,000 wa kaunti ya Nairobi kuria kuragituika kuriho mucara kwa andu aya aruti wira kaunti ya Nairobi ni kuratwarirwo ruhonge-ini rwa thirikari rwa urihi wa micara ni Public Service Commission no naguo mwena wa Mike Sonko governor wa Nairobi makaregana na undu ucio makauga ati riu mandikitwo kana payroll yao iri thiini wa county government ya Nairobi tondu mandikitwo ni ruhonge rwa wandikani kana bodi ya wandikani ya Nairobi County Public Service Board PSC. Riu ngarari hau niho iragi kiuma riu kieha na githagathago gukua ngoro maithori maingi kirero kiingi na kurira na kigi ni ironekanire kuria mwena wa Nyandarua muthenya wa ira hindi iria gicagi-ini kia Deia Village kuria mwena wa Ndaragwa
muthuri umwe wa ukuru wa miaka 41 ni aratemangire gutemanga gukayakaiya mutumia wake na aramuraga, aracoka aroya mukwa arecuria hauja. Kuragituika mutumia wake wa miaka 35 aroragirwo na ithanwa, nake uria uramuragire muthuri wake arauma hauja na mukanda arecuria. Leo mutumia wake arakua kumana na kurogwo na muthuri wake, nake muthuri wake arakua kumana na gwecuria. Kuronekana kwina kieha kinene muno haha. Haronekana riu mwiri wa andu acieri ukuwetwo na mirengeti. Andu aria marathire thutha wa maabitha borithi gwetwo, kuragikionekana riu mwiri andu acio uguo niguo maragikuire na njira ya kieha muno. Na tukiuma hau riu tutiereire ndeto ya kieha, tondu riu turathie kundu gwetwo Ndunduri, gicagi kia Ndunduri. Guku ni mwena wa Nyandarua. Gatheti ino ikauga riu ciiko cia kwananga atumia ndigwa na kumanyita kia hinya undu umwe na atumia akuru riu ni ciongererekete na njira nene gicagi-ini kia Ndunduri. Gatheti ikandika mutumia umwe ni mutumia uikaraga na kieha kinene muno, ari na ukuru wa miaka 60 na kuragituika ni ica ikuhi ahurukite gwake nyumba agiciragia mathaini ma thaa 3 ati gutiri ugwati ungiuka. Nirio aiguire kwaringithio nja na agithie kurora nja, nirio eciria ati no kone ng'ombe irauma, no agicemania na kiundu gikiamukuire ta mbathi, kiundu gikimuhingica kavata ngiaumire, tondu thutha wa kuhingura murango acemanirie na imaramari iria ciamurugeire ikimunyita kanua na ikimwikira makuo kanua, magicoka imaramari icio ikimunyita kia hinya kirumaniririo. Kuragituika mutumia ucio ndahotire gukorwo akimenya umwe wa aria mekire ngero iyo, na kwari Julai 5 ni mwaka-ini uyu. Mutumia uyu ni arauga nionire mundu umwe muraihu no ndahotire gukorwo akimakũrana wega. Kuragituika ni mamwanangire kuria ikaraga na tucukuru twake twiri, na thutha ucio riu magicoka makiura, na nirio auga ahandie ta mundu waringika, no haria aiguireire akithandarubu nirio aikari a Ndunduri mokire aria mariganetie kuu mwena wa Ndunduri. Kuragituika riu undu uyu ni uronekana ta uthiete kuragituika undu uyu ni uthiete na mbere kuongereka kuu gicagi-ini kia Ndunduri, kuria andu akuru mathiete na mbere kwagagio undu umwe na atumia a ndigwa. Kuragituika ndeto ino irongerereka ni mihuni iria thiete na mbere gukorwo ikinyua dawa cia kurevya na njohi na maundu mangi ma umaramari mwena ucio. Kuragituika ati ni acokire agitwarwo gathibitari-ini ka Ndunduri kana ceceni-ini ya urigitani wa Ndunduri, kuria acokire agithia akiandikithia undu ucio kuri maabitha a borithi na akiheo P3. Andikithirie ceceni ya borithi ya borithi ya Ndunduri. Gukinyanagia na riu njakara ici mikora ino ekina yaya matire maikio ngono. Kuma hau guthia kilomita nini kuringana gatheti ino uria yandikite. Riu kuragituika ati mutumia ungi kuragituika mikora ino ni yathire ikiguthora ringi kana igithie igikatharikira ingi. Kuragituika imaramari ici ciathire igitharikira mutumia ungi kuu Ndunduri wa ukuru wa miaka 90. Kuragituika njangiri ici ciathire ikimuoha mucece mukuru maikaraga nake na tucukuru twake, kuria mohirwo moko na agicoka akinyitwo kia hinya ni mikora ino tucukuru twake tukionaga. Imaramari icio kinya muthenya wa umuthi itire ciikio ngono. Kuragituika andu ta 16 gatheti ino ikiandika riu ni makoretwo monete ugwati gicagi-ini giki kia Ndunduri wa kunyitwo kia hinya. Athuri a nyumba 10 arauga maabitha a borithi matigukoretwo magika maundu kana matigukoretwo mari na mituki na mito ya gukorwo makihitana na imaramari ici. Kuratuika kuria kuri na thina muno guku mwena wa Ndunduri ni icagi-ini cia Njua Kai, Kaburi-ini undu umwe na tia wira.
munini wa county commissioner wa mwena uyu niwe Henry Kirwa riu ni ugite aingi aria makorwo makigerwo ngero kwaya gukorwo kuri na aingi no makona kava makire uguo niguo ndetwerekereirio kuria akiaria forthitini ya borithi mwena ucio wa Ndunduri ni maramari jagiri jakara cia maitha matune na cionohi cia Ndunduri. Riu turathie tukirekagiriria riu turathie mwe kwa mwe kinya feji rera turareu feji ya mathako na riu orere gukoretwo kuri na hoe na githagathago na thigithigi riu githurano gia mubira wa maguru kia FKF no kirathi na mbere gikuhiriirie kiria gigakorwo gigikika riu mweri-ini wa October kana mweri-ini wa 10 na dukuragituika mihango ya kuhariria githurano giki no ethiete na mbere kuria horareri mwanya agiana a FKF riu ni mareketie gukorwo makeneana wendi wao kana nyota na maratathi mao bodi-ini ya ithurano iri Kasarani. Kuragituika amwe yao nita Boniface Osano, Dan Mule, Lodvika Duda na Herbert Mwachiro riu nao ni makorwo makienda kanya kau ga gutongoria kiama kia mubira wa maguru bururi-ini githurano kia October 17. Ririkana githurano giki ni ikoretwo gikanjwo maita maiganona na riu ni twathikinya muthia na tugukorwo tuking'etia feji ya muthierera kiuga kuri na kirigithia kinene muno ciigie maundu megie mbeca cia mathukuru tondu mbeca iria kuratuika itumwo kiumia kiu kirathirire riu itire iratumwo. Gatheti ino kandika ati arutani riu mari na thina munene muno makiguithia ria makoragwo makiruta wira na maretarire mbeca icio thutha wa ministry kuga mbeca ni irikitie gutumwo makiuga na magutigania mawira macio. Amwe yao ni aria makoragwo makirangira thukuru icio gutire kurakimenyekana kiria gicungireirie mbeca icio ko itakinyete macukuru-ini tondu undu uyu ukite thutha wa ministry ya githomo kugerera mwandiki mukaru ministry ya githomo Berio Kipsang kiumia kiu kirathirire gukorwo akiuga mbeca ni irikitie kurekerio. Hatire ngaja ire ho ni muthia wa maria twang'etie guku kwa Moses Kanyira TV maria mamotetwo rangi ngatheti-ini umuthi ari ni mweri mweru wa kana wa kenda September 2020 gagikwira angikorwo ni ndio ranyitere na Moses Kanyira TV wageire guthie wike kaundu kahutho gweraga uthie hari YouTube yaku mitoke guoni uria maundu makoragwo mahana ucoka subscribe nigetha ukoragwo ukimenya uria wagirire gukorwo ugika. Wathi hari YouTube yaku thi hari kalori ga search wandike Moses Kanyira TV wandika Moses Kanyira TV igukurehe page-ini itu uhinyire tware subscribe nigetha ugatumagirwo ndumiriri hindi iria ithuĩ tũrĩ live kana rĩrĩa twekĩra kaũndũ tondũ ithuĩ tũtikomaga twendaga gũikara mathaa 24 tũtikoragwo ithuĩ tũgĩcoka na thutha tũkoragwo mathaa 24 tũgĩkũrehera ũrĩa gũtariĩ. Rĩu ũngĩrora tũrĩ live and direct ũngĩrora tũrĩ live and direct no ũgĩkĩmenye maũndũ ũrĩa magĩkoragwo makĩhana. Koguo thi hari Moses Kanyira TV na warikia gwika uguo ni uri koragwo ukinyitanira na ithuĩ. Riu ungikirora niguo ndirakwira ungikirora tukiri live ona turi live and direct ungirora wega ni ukunyona niyo na ndagustwara hari biceyo ukione uria maundu makihana gwo maundu marathi mahana. Hatire rutanganja gacokia ngatho ni undu waku gukorwo ni wanyitana na ithuĩ thiini wa Moses Kanyira TV uthie na mbere kunyitana na ithuĩ na maundu maku magukorwo makiagirira kana no magukorwo mari mathiete na mbere kwagirira tondu wi guku gutiri hindi uri hitukagwo ni ndeto uri koragwo hindi ciothe ukinyita maundu na maundu maria urikorwo makinyita ni maundu maria maraumira tondu ithuĩ tutigikoragwo tugikoma na tutishongaga. Uthie hau subscribe Moses Kanyira TV warikia go subscribe ukorwo ukinyitanira na ithuĩ. Tidie thayo, I love you, they miss you, check me one, I'll check you again. Tunakupenda tena kwa sana.